Mũcemanio ũrĩa ũrarehete hamwe atwarithia bodaboda mwena ũyũ wa Juda, wadi ya Theta gĩcigo mbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, itanya rĩa kwarĩria moritũ marĩa makoretwo namo mĩtũrĩre-inĩ yao ya mawĩra. To Maina wa Kariuki na ithuĩ kĩrĩa tũngĩhoya mũno na tũngĩenda gũteithĩrĩrio mũno nakĩo nĩ ũhoro wa license na ũhoro wa gũthondekerwo bara. Tũrĩ na ndaraca ĩtũgiaga mũno na no twende gũthondekerwo nĩ thirikari. Ũmwe wa marĩa mathugundĩte nĩ kwanjĩrĩria gĩkundi kĩrĩa marĩhonokagia gĩcunjĩ kĩa mbeca iria monaga nĩguo meteithie gwĩkũria na njĩra ngũrani, na oho kũmahotithia gũkinyanagĩria marĩhi ma kandi cia NHIF iria maugĩte nĩ cia ũteithio mũnene rĩrĩa mũndũ agĩa na mũtino. NHIF tũkoretwo twĩna mũtongoria witũ wĩtagwo chairman etagwo Bundi, nĩ akoretwo agĩtwĩkĩrĩra ũhoro ũcio, tũkoretwo tũkĩwĩkĩrĩra mũno tondũ nĩ ũtũteithagia mũno twĩ ta wana bodaboda rĩrĩa twagĩa accident. Ta rĩu mũtongoria ũyũ twĩ nake thaa ici nĩ akoretwo agĩũka mĩcemanio-inĩ ya harambee tũkoretwo twĩ nacio cia andũ a bodaboda, either maunĩkĩte magũrũ kana guoko, na ũcio nĩ mũtino. Hatirĩ mũndũ ũngiuga atĩ aroka rũcinĩ athiĩ akaunĩke kũgũrũ, ũcio nĩ mũtino. Namba nene ya atwarithia aya matirĩ mahota kwamũkĩra license, ũndũ ũrĩa ũtũmaga makorwo na moritũ barabara-inĩ kumana na kwagagio nĩ maabitha a borithi, no ĩndĩ mwĩhoko wao nĩ ũriũkĩtio thutha wa kwĩrĩrwo nĩ megũteithio ũrĩa magũcigĩa nĩ mũtongoria wa mũingĩ mwena ũyũ JM Kariuki. Nĩ makorwo magĩteta mũno mwena wĩgiĩ license, no niĩ kuma ũmũthĩ nĩ ngwĩrutĩra kũgeria kwaria na cukuru iria ciothe irigicĩirie gũkũ iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩmathomithia maũndũ megiĩ boda boda. Ndĩrenda mamathomithie na mamahe license, no ti gũcaria tu license, no ndĩrenda mamenye nginya signs cia barabara, mamenye nginya speed ĩrĩa mũndũ agĩrĩire gũteng'era nayo, ĩrĩa ĩra risk ũtũro wake na ĩrĩa ũraiga ũtũro wake wĩ unstable. So andũ aya nĩ ngoretie kwaria nao na nĩ andũ maiguaga, na andũ arĩa maugaga andũ a boda nĩ andũ oru nĩ mamenye kuma ũmũthĩ nĩ twanjĩtie mwamko mpya. Andũ a boda tũtigũtegemera boda peke yake rĩngĩ, twĩna project ingĩ nyingĩ tũrenda kwambĩrĩria nao. Ihinda-inĩ o rĩu atwarithia aya nĩ maragunĩkire na tũrembeko twa maniũrũ ũndũ ũmwe na kanua kuma kũrĩ mũtongoria ũyũ, na kũrĩa mamũgathĩrĩirie kumana na kũmakĩra ndaraca ĩrĩa ĩrakoretwo ĩrĩ thĩna mũnene kwa ihinda iraya. To Maina wa Kariuki na ithuĩ kĩrĩa tũngĩhoya mũno na tũngĩenda gũteithĩrĩrio mũno nakĩo nĩ ũhoro wa license na ũhoro wa gũthondekerwo bara. Tũrĩ na ndaraca ĩtũgiaga mũno na no twende gũthondekerwo nĩ thirikari. Nani ajui JM hapa? Nani anijui kabisa kabisa, anajua anijui? Ngĩribotera Gĩkũyũ TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtĩkaga Sophia wa Mũciri.